Thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndathia hunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari ona nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Nikuo twari Saturday tukihunjia kiugo kia Ngai na Ngai akiri mwihokeku maundu-ini mothe. Ngetwo Archbishop John Githiri na ndungataga Ngai ndi muhonoku na ndinyihiirie Ngai uyu unjitite na agathura na akanyamura. Ngwenda tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Twarikia mahoya turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, uguurie na nie thiini wa Isaia 10 kwambiriria haria 24. Rekei tuhoe. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirotugira. Ndatheria kigongona giki kia Jambo Radio Network na ndagitheria na thakame theru ya gaturume. Gaka ni gataru gaku uneanite muriithi uritha, na riu nigetha andu aku mateithike na aria mari thiini wa gataru gaka mateithike. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ni wega ni tondu wa andu aria othe turanyitanira nao, aria mari mitambo-ini ya Theophilus TV, aria mari mitambo-ini ya Jambo Radio, aria mari channel-ini yakwa ya YouTube na Facebook, othe ndaria kirathimo iguru riao. Ngacokia ngatho ni tondu wa kunyitwo geni ni brother wa Njohi. Ndamuiga moko-ini maku, Ngai umuriithie umutungate na umumenyerere. Ona aria moima mbere yake ndaria kirathimo iguru riao. Jehova muriithi uritha ona umeke maundu mega motugi waku. Ndimatigithukanitie na mbara ciothe cioria muru na ngamatigithukania na mibango ya daimono. Ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Nditigithukanitie na uru wothe wa Saitani na ngaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ngetikia hinya wa Ngai witu uri hamwe na ithuĩ. Wihokeku wa Ngai witu uri hamwe na ithuĩ. We niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukwambararia. Aria thurite no kamura na aria witongoreirie gutiri hindi matoragio ni mathina kana magatorio ni mbara. Uhotanagira andu aku ni tondu wi Ngai, uruagirira andu aku ni tondu wi Ngai, uhonagia andu aku ni tondu ni uhonanagia, na we wi wiki niwe urahurirwo mitunda miingi ya gukua mirimo itu. Tukuhoyaga ni tondu ni utuiguaga, ona ni utuheaga na ni ucokagia mahoya maitu. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Twi moko-ini maku muriithi uritha, abaniriria na ithuĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, utwarane na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na yumagara. Ũretwo hurũkĩte ũguo nĩ tondũ wa homa, no nĩ heho ĩragĩthira
na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda tũcĩe kana tũgayane nawe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia 10 harĩa kamũra-inĩ ka 24. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ tũtegũte mahinda: tondũ ũcio Mwathani owe Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Sayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa gwekagwo Misiri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩoho kĩa Misiri. Andũ manekora me kĩoho-inĩ kĩa Misiri, na mũndũ gwĩtwo Isaia agĩteithio nĩ Ngai. Nĩ ibuku thomete wega kuma Isaia chapter 1 gũthiĩ nginya harĩa rĩkĩrĩire. Nĩ Ngai nĩ andeithĩtie na akahotithia mũno gũthoma mabuku maya ma nabii. Mũndũ gwĩtwo Isaia agĩheo ũtugi wa Ngai nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, na nĩ arĩtie mũno ũhoro wa ũtugi wa Jesu Kristo na andũ arĩa Jesu Kristo ekũrĩithia na andũ arĩa mekumbũra na moige Jesu nĩ Mwathani. Ndũkariganĩrwo Isaia ũyũ nowe ugĩte mũndũ mũhonoku ũtarĩ ũira, mũndũ mũhonoku ũtarĩ na ũtugi wa Ngai atĩ atũũraga o kĩoho-inĩ kĩa nduma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩno ya mũndũ ũyũ wĩtigĩrĩte Ngai, meciria maya ma mũndũ ũyũ wendete Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩndakora andũ akwa nĩmegũthethũkĩte no ndũkae gũthethũka. Ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wĩhokeku wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Mũrungu mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Nĩ ndagũtĩĩa mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno we Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twagũtũũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũnyararagwo gũkũ mũhuro wa riũa, nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti, na nĩwe Ngai ũrĩa niĩ nduĩte matua ma kũinamĩrĩra. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria, nĩ tondũ wa tha ciaku kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme,
njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai, twĩkĩre hinya, tũhe ũhoti, tũkĩingĩra ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe twĩrirĩirie gũtungata, nĩwe tũraria kiugo gĩaku, nĩwe mwene thayũ, nawe nĩwe mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ, mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ. No gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũmenya ũhoro wa Ngai ũtungata-inĩ ũyũ, na tũrĩ thĩinĩ o wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kamũira tũgũgĩkinya mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arĩa me kũraihu na arĩa mũrĩ gũkuhĩ, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ woguo twakiranĩrĩria na ũguo twetanĩrĩra. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũhoro wa ũrĩithi nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa kũrutana nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro ona wa kwaranĩria na gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na ngamenya nĩ mwega tondũ nĩ andithĩtie na thayũ na akahe gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru mũno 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 rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩo, na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mathaa maya, nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ tũthomete na nĩ tũthiĩte wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20, na nĩ tũthomete laini ya mbere na ya kerĩ, na nĩ twatigĩrĩire tũkĩũrania kana hihi ihinda rĩrĩ nĩguo Saitani ohoretwo oime kĩoho-inĩ gĩake nĩgetha ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria 4 cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩcokia ciũria na makiuga, amwe ona thimũ-inĩ inbox-inĩ no ndagĩkorire message, na ngĩona nĩ tũkũbatara gwĩciria, kwĩrana, kũrania nĩgetha tũmenye rĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ haswa nĩ rĩrĩkũ. Na tondũ Biblia nĩ ĩtaraga ũhoro wa mahinda matatũ na nuthu ya ihinda rĩrĩ rĩratarwo atĩa rĩo rĩrĩ tũrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ hihi nĩ nuthu ya ihinda kana nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Na tũtitaraga mahinda ũguo ithuĩ, na tũtiĩciragia ta tũrĩ mahinda-inĩ mangĩtarwo. Ũcio nĩguo thĩna witũ. Tũtiĩciragia ta mahinda macio mathiĩte kana ta marathiĩ. Nĩ twaragia na kanua mũno na tũkanĩrĩra mũno na tũkoiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo ũkaroka kũgĩra kanitha, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraigua, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrona, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Na tũkaigua mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho, kũndũ kũingĩ kwĩna mbara itiganĩte, kũndũ kũingĩ kwĩna mathĩna matiganĩte, kũndũ kũingĩ kwĩna maruo matiganĩte, na tũkaria mũno tũkoiga nĩ mũthiro wa thĩ. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ watara, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũragũtũka ũhoro wa gũtara nuthu ya ihinda, mahinda 2.5. Haleluya. Tũtirĩ twatara twĩcirie twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ, kana twĩ nuthu-inĩ ya ihinda, kana twĩ mahinda-inĩ 2.5. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtirĩ twagũtũka. Na nĩ kũrĩ ũndũ Saitani atarekaga tũmenye. Saitani nĩ arehage roho wa kũiganĩra ona tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa roho ũcio wa kũiganĩra, nĩ ngũroraga ngona aingĩ meciragia nĩ ũhonokio. No nĩ ngwendaga twarie nawe ndagĩka nyinyi ũhoro wa kũiganĩra. Tondũ kũiganĩra nĩkuo gũtũmaga twage kwenjera na twage gwĩciria twĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Na kũiganĩra roho ũyũ ũrehetwo kũrĩ mũndũ o wothe na wĩ thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Andũ amwe na ũrĩa na andũ amwe na ũrĩa tũrĩ a Ngai witũ. Roho wa kũiganĩra nĩ ũcambacĩtwo mũno mũno mũno, nĩgetha tondũ rĩrĩa mũndũ aiganĩra hena maũndũ ateciragia mũno, hena maũndũ atembũthaga namo mũno, hena maũndũ atatuĩragia mũno.
no rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na ũndũ nĩ ũgeragia gũtuĩra tuĩria, ona rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mwana waku nĩ ũmũtuĩragia, rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mũthuri waku kana na mũtumia waku nĩ ũmũtuĩragia, rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mũrata waku nĩ ũmũtuĩragia. Ona ithuĩ korwo no tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga kũiganĩra, Bwana asifiwe sana, no tũtuĩrie kĩrĩra wega harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, roho wa kũiganĩra ona tũrĩ honoki na tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkoragwo thĩinĩ witũ, na tũkona atĩ as long as ithuĩ tũkĩrĩa mwena wa Ngai rĩ, tũkũiganĩrwo ũguo, tũkariganĩrwo nĩ gũtuĩria mahinda, tũkariganĩrwo nĩ gũtuĩria mathaa. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩramenya nĩ andũ agima ndĩrarĩria, ti ciana cia kĩroho, nĩ andũ agima na nĩ andũ makũranĩte, na ndoiga roho wa kũiganĩra rĩ, nĩ mekũmenya tũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. No tũtituĩragia ihinda rĩa Mwathani ũyũ gũka nĩ rĩrĩkũ. Yes, maandĩko nĩ moigĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩmenya, no nĩ kũrĩ signs na maũndũ marĩa maathanirwo na marĩa mandĩkĩtwo na marĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erire arutwo ake, akĩmera hĩndĩ ĩyo ya gũka gwakwa rĩ, nĩ mũkona maũndũ ta maya. Haya, tũgakĩona tũkaigua mothamaki nĩ mokanĩrĩra, ndũrĩrĩ nĩ ciokanĩrĩra, haleluya, mathĩna nĩ maingĩha maingĩ, ona tũgathoma tũkaringithania ona kĩrĩa gĩ thahu rĩ, nĩ wona nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru, guoka kwa mũrũ wa Ngai rĩ kwĩ hakuhĩ. Ĩyo na githĩ tiyo mĩeri ĩrĩa tũgĩtindaga nayo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No tatuĩria ũhoro wa mahinda, tatuĩria ũhoro wa mathaa. Bwana asifiwe sana. Tatuĩria ũhoro wa imera. Ũngĩtuĩria ũhoro wa imera rĩ, no tuĩria ũhoro wa mahinda rĩ na mathaa rĩ, nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũmenya na nĩ ũkwaga roho wa kũiganĩra, tondũ nĩ ũkũgĩa na gĩthagathago gĩa kwenda gũtuĩria ũyũ mũrũ wa Ngai arenda ũikare atĩa, tondũ nĩ ũtuĩrĩtie ũhoro wa mahinda na ũkamenya, na ũgatuĩria ũhoro wa mathaa na ũkamenya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩciria ũhoro wa gũtuĩria ũhoro wa mahinda rĩ, haha rĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nayo mĩaka 1000 ĩyo rĩ, Kũguũrĩrio 20:7, nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, Saitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Nĩ ũĩ, ũkĩrora mĩtino ĩrĩa ĩroneka rĩ, ũkĩrora ũru ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũkĩrora mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, ũkuona na nĩma anga Saitani nĩ ohoretwo akoima kĩoho-inĩ gĩake, anga Saitani nĩ ohoretwo akoima irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, anga nĩ ahingũrĩirwo ihinda rĩrĩ inyinyi nĩgetha ahĩtithie ona arĩa amũre kwahoteka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa gũtara ndagĩka, wa gũtara mathaa, wa gũtara mĩthenya, wa gũtara thikũ, wa gũtara mĩeri, maũndũ ta macio nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũreciria ta twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Ũreciria ta twĩ mathaa-inĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ithuothe rĩ, no tũkorwo twĩ meciria-inĩ mamwe, no tũkorwo twĩ mwena-inĩ ũmwe wa maũndũ, na no tũkorwo twĩ mwĩkĩre-inĩ ũmwe wa maũndũ. No twagĩa na mwonere wa maũndũ rĩ, na mwĩkĩre wa maũndũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ mũikarĩre witũ gĩkristiano ũtariĩ atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Ũngĩthiĩ bũrũri ũrĩa wĩ mathĩna maingĩ rĩ, kana mabũrũri marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtendetwo rĩ, kũrĩa andũ mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai bafu, cioro, nyũmba mehithĩte rĩ, ũngĩona thĩ ta ĩgathira rũciũ. Ũngĩona thĩ ta ĩgathira rũciũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gatagatĩ-inĩ ka raini-inĩ ĩno ya 7 rĩ, we nĩ ũrona mĩaka ĩyo 1000 kana ihinda-inĩ rĩrĩ ta tũrĩ ihinda-inĩ
rĩa Saitani gũkorwo ohoretwo nĩgetha ahĩtithie andũ. Nĩũrona toimĩte kĩoho-inĩ gĩake. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ũnabii wa Ngai warĩtie ũkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kiugo thĩinĩ wa New Covenant kana kĩrĩkanĩro kĩerũ, kĩrĩkanĩro gĩa thakame ya mũrũ wa mũndũ, kĩarĩtie gĩkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩtie gĩkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ anabii nĩ marĩtie, no marĩtie me thĩinĩ mũno, na makaratha ũhoro wa gũka na gũthiĩ kwa Mwathani. Na nĩho Jesu Kristo akinyirie akĩaria na arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, arĩ Ithe witũ gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ inyuĩ maũndũ marĩa maririo nĩ anabii arĩa mamarathire matiamonire, no nĩ maririe, nĩ moigire, na ũndũ ũcio ũgĩkinya. No inyuĩ ũndũ ũrĩa warathirwo nĩ anabii mwĩ thĩinĩ waguo, mũrawona na kũhutia no mũrahutia, mũrawona na mũgatwarana naguo na mũgaikarania naguo. Ithuĩ na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũtigĩtwo era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩgetha atuĩke mũtũteithia rĩ. Haleluya. Tiga nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo rĩ, na roho wa ũtaũku rĩ, tũngĩka atĩa? Nĩũĩ ũmenyo ũcio wĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai rĩ, tiwe we ona ti gũthomithio ũthomithĩtio nĩ anabii, ti kĩũngano ũthiĩte ũkarutwo rĩngĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio wĩnaguo thĩinĩ waku wĩkĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita. Tareke ngwĩre, kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra na kũrĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria, no ti othe mataũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na ti othe mataũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. No we nĩ ũtaũkagwo, no ti we ũtaũkagwo. Kĩahũthĩre andũ aya Ngai tondũ matirakara. Twĩna Lea Wambui, twĩna Jope Lily, Sara Wanja, Godchild, Wanjirũ wa Njahi, Bwana asifiwe sana, Virginia Njoroge na Lilian Christopher na Ceci Joseph, Mary Maina, Evangelist Waithera, Benedita, Nimode Elito, Irene Nyambura, Nancy Wanjiku, Lois Mwihaki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Inyuothe ti inyuĩ mũtaũkagwo, inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũĩ. Ai, inyuĩ rĩ, ona hatirĩ ũndũ mũnyitaga. Na ndamũhũthĩra ũguo tondũ nĩkĩo mũtikũigua thĩna. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite wega. Okorwo kũrĩ andũ aritũ ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ inyuĩ na niĩ. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo gĩetetagia maĩ maya ma kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe wĩ thĩinĩ witũ, nĩwe ũkũhĩgagia we ndũngĩenda kũigua. Bwana asifiwe sana. No tũgĩtigĩrwo roho wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩragwo tũtikanareke Roho Mũtheru wa Ngai acambio nĩ andũ, tondũ arĩa magacambia roho matikoherwo orĩ kana orĩ. We ndũngĩhota. Niĩ ũrona haha rĩ, hei, niĩ ririkana ndĩ mũndũ, no roho ũrĩa twatigĩirwo rĩ wĩ thĩinĩ wakwa, nĩguo ũiguaga wĩ mũnyotu, nĩguo ũiguaga wĩ mũng'aru, ũkaigua nĩ ũrenda kũigua mũgambo wa Ngai. Wanjirũ wa Njahi, ũkaigua Lois Mwihaki wa Ndamaiyũ nĩ ũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. No we wĩ Lois Mwihaki rĩ, maũndũ maku marĩa me thĩinĩ waku nĩ maingĩ. No roho ũyũ akĩgaithĩrio we, akĩgerera harĩ we, ũkaigua haiya na ndĩna kene ni gakwenda haiya ona kũgoca. Tiwe, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti Ngai ona itaingĩrĩte rĩ kwĩra andũ rĩ, ti niĩ
nĩ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa twatigĩirwo. Gĩthire nĩ kĩmũndũ o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. No menya atĩrĩrĩ, wewe wa ngwatanĩro-inĩ ya roho mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo we ndũngĩhota gũkĩrĩra wĩra wa roho. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩreka. Na nĩkĩo roho mũtheru wa Ngai. Ona tamba tweherie ũhoro wa kuga ndĩ mũhonoku. Tondũ roho ũcio nowe ũkũhotithagia kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ rĩrĩa roho atokĩte arutwo matakiumbũraga, ona matakĩhunjagia. Marĩ o andũ nĩ mathomithĩtio gĩkũnjo kĩa Isaia 61, roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ mathomithĩtio gĩkũnjo kĩa Isaia. Na ikũnjo nyingĩ iria ciathomagwo nĩ Jesũ Kristo nĩ ikũnjo cia Isaia. Tondũ nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani, na nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani na gũthiĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Na gĩkũnjo kĩrĩa gĩtataũkĩkaga wega nĩ gĩkũnjo kĩa Isaia. Tarora mũndũ gwĩtwo Mũethiopia Nionak, atarĩ na roho wa Ngai ona atarĩrio nĩ mũndũ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Philip nĩwe waingĩrire thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Roho ũcio wĩnaguo nĩguo ũragirio na ũkome we thaa ici. Tarĩ nĩkĩ ũreka? Ndũngĩkoma tondũ hena kiugo wetereire kĩarahũre na gĩkĩre kiu gĩaku hinya. Hena roho wetereire. Hena mũgeni wetereire na nĩwe roho mũtheru. Kaingĩ na kaingĩ mũtiaga gũkoma tondũ mũtirĩ na toro. Ona mũtiũkagĩra mahoya ma rũcinĩ nĩ tondũ mũtirĩ na wa gwĩka. Ona mũtiaga gũthikĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ atĩ mũtirĩ na handũ mũngĩthiĩ. No hena roho ũrakwĩra kwĩna mũndũ witũ ũroka. No we no ũthiĩ ũgeke maũndũ ma kawaida. No roho ciaga kwĩra we kwĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ. Hena handũ tũthomaga kiugo kĩa Ngai witũ. Na nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, roho ciaga kwarĩria. Ona angĩ magĩkoragwo wĩra-inĩ na earphone. Ũrutire wĩra no hakiri ciaku ciĩ kiugo-inĩ kĩu. Roho ũcio mũtheru wa Ngai arĩ hamwe nawe. Roho ũcio mwene hinya arĩ hamwe nawe. Na nĩwe kwĩraga atĩrĩrĩ, aria we uga. Ndika nĩrona twana tũnini. Nĩ ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno twana tũnini. Twana tũnini njatha-inĩ niĩ nĩ tũnyendete mũno. Na ndarĩkia service nĩ ngĩthiĩ wabici ya kwĩhitha. Tũkanjũria umerara. Haya. Tarĩu Sunday tuokire tũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop mwambie twĩ haha na tũrerana atĩrĩrĩ tuothe twĩ hau gĩtĩ-inĩ nĩndĩratuona mwambie. Hapana, niwe utamwambia. Ndetu adiraiwa ndimoragia mnata kanini. Dekaga mariki. Bishop huyu alikuwa anasema huyu ati tupake mafuta. Bwana asifiwe sana. Roho matongoretie ti roho mũru. No handagwo nĩ Ngai ũrĩa ndaine ya maitũ. Nĩguo kwĩraga atĩrĩ we nĩtũthiĩ ikĩra online. Thiĩ ukahunjie. Thiĩ niwe nĩtwana ithuĩ twĩ twana nĩ kwĩrana twĩrana umirai. Thiĩ mwarĩrĩrie Ngai witũ. Thiĩ mũkoige. We God child umira tiga kũmakio nĩ tũmathĩna tũrĩa wĩna tuo. Tiga kũmaka. Tiga we waithĩra nĩ twana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Umira we witũ. Umira we wĩ njamba. Ũkaria rĩa mbere ũkĩinainaga. Rĩa kerĩ ndũkainaina. Rĩa gatatũ ũkerũgamia. Tondũ roho ũcio nĩ akũraga. Roho ũcio nĩ akũraga meciria-inĩ maitũ. Nĩ akũraga ngoro-inĩ itũ. Na nĩ akũraga mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na ũhoro-inĩ wa ũruti wa wĩra wa Ngai,
roho cio nä akåringagä muno. Ona rä rä a å rakarä te, ona rä rä a å raigua wä thä, nä å iguaga na nä ingä athiä kwarä rä ria Ngai wakwa, nä ndekwo å ru må no mwena wa itherero, no mwena wa rå gå rå nä ngå thiä kuo. Roho aciaga kwä ra nä na kå rä a wekwo å ru. Na ithuä gwitå twä tä kä tie atä rä rä, na gå kå kå kä harä å gathä na gå kå. Bwana asifiwe sana. Tiwe nä roho rä a wä thä-inä waku, nä roho rä a å kuä te ä ta njä ra å thurä two na å kamå rwo wa gå kua Roho må theru. Å må thä å Maria må tihue gå kua, nä akuire rä mwe rĩega na rĩiganu, no roho rä a twatigä irwo nä Jesu Kristo nä må nene gå kä ra ihu. Bwana asifiwe sana. Nä må nene gå kä ra ihu, na nä akå heaga kå mä rä ria må no. Roho må theru wa Ngai nä akå heaga kå mä rä ria må no. Ndä rakwä ra atä rä rä, mathä na mamwe arä a aingä tå geragä ra rä, ai ndåbatiä ona gå ikarä ra gä tä gä kä å hunjie. Maå ndå-inä mamwe maingä andå a Ngai mageragä ra rä, ai andå ngä rå gama harä uge Jesu nä mwathani, no roho kwa tigana na andå akå rutaga kahora, tigana nao, mwä re nä ta twana tå tå nini tå raringanä rä ria. Ndatanjä ragia atä rä ndiå kana nä mwekorire må kiuma thukuru kana må gä thaka rä ngä Saturdays må takä rä thukuru, må kaigua na hau gwa kana kamwe rä nä kwambä ria kå nunga tå cabaci. Bwana asifiwe sana. Må kä rana atä rä nä tå thiä tå kahoe maä ma kå nyua. Ndimenya nä kä kå rä a kå ranunga cabaci no kä gwathiä kå hoyo tå maä nä cia ithuä twä era-inä ä yo. Andå aingä haha nä amarika makwa, rekei ndä mwä re, na arä a matå nyihä ire nä anyinyi må no, å guo nä må ranyita kå rä a ndä roiga. Tå thiä tå kahoe maä, nä tå thiä hå tå kwendaga maä ma kå nyua å rorete riko. Å ngä akorire må ciari mwega wä na å må ndå rä, må ciari mwega wä na Ngai, ndamå imaga maä na gacoka kaingä ra riko akenyå rania gacabaci, tondå nä mwana arabatara kanyamå kaigana atä mwana no kä mwonyå rä gacera kaigana å guo gå thiä akenete aheo cabaci no na tå rä å gä. Bwana asifiwe sana. Roho cio ndatigä te kå ruta wä ra thä-inä waku, na ndatigä te kå ruta wä ra thä-inä wakwa, na nä we å tå ringagä rä ria nä getha tå tuä rie kä rä ra. Roho å yå wa Ngai rä nä egå kå guå rä ria, nä egå gå tarä ria, nä we å tamwarä irie. Bwana asifiwe sana. Na akuonie nginya maå ndå marä a marä hitho-inä, agå thomithie maå ndå maritå må no. Nä roho kå gå thagå thaga, tiga gå koma tamaka eterera tu brother gä thirä nä aroka, tiga gå koma. Na nä we kwä raga atä Ngai to tå tiramenya nä kä gå thire rä, må hoere tu. Na nä wamenya we no we å hoyagä ra å kä ngwetaga na rä twa, koguo na tå tihoyagä rwo. Mwathani arogocwo. Haiya nä ta ciana ciaku, gå tirä må ndå wä na må rigo wa ciana ciaku okorwo ndå rä wamenya. Ona tatawe wa ciana, ona nko wa ciana, ona må irigu, we nä we å koragwo na må rigo wa ciana ciaku. Ona your brothers matikorwo na må rigo wa ciana ciaku, no we nä we wä na må rigo wa ciana ciaku. Jesu Kristo nä we å koragwo na må rigo witå, tondå nä we må kå rå gwitå må ciä. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ena må rigo witå, na nä kä araita thakame må thenya barigici, tondå ena må rigo wa kä rä ndä, ena må rigo wa ciana cia ithe. Nä irigithathi, na irigithathi nä rä o rä kuaga må rigo må ritå må no. Marigithathi maingä ona magire gå thoma tondå wa ciana ciao, no må thiä mationagwo ta marä andå. Na marigithathi tene gä kå yå-inä marä bata, tondå tene rä ndakwä ona nä makä ragä rio na må gå nda ä ka ä mwe. We å cio nä må kå rå nä akä rä rio mwana må kå rå na ithe rä matieragwo na nyina. Mwana må kå rå na ithe nä ta kä ndå kä mwe kwanja wa kahä. Bwana asifiwe sana. Å guo irigithathi rä a Ngai witå rä nä Jesu Kristo, na nä kä akuire må rigo witå. Acoka akiona to nä ngå thiä rä, kä ndigä my brothers my sisters
aria baba aria maitũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Ũguo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mĩaka ĩyo ngiri yathirarĩ, Saitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. We nĩũrona Saitani tohoretwo, nĩũrona Saitani tarekereirio thĩ. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 8 harĩa tũrĩ. Na oimire ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria 4 cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbara, naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũraigua kĩũria kĩu, nĩ ũraigua tongĩmenya kana tongĩtaũkwo kana Saitani nĩ muohore ihinda-inĩ rĩrĩ. Haya, angĩkorwo nĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma uge nĩ? Angĩkorwo nĩ sarĩ, nĩkĩ kĩratũma uge nĩ sa? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ na ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona niĩ ndiũĩ. No ũcio tũgũthagũthaga thĩiniĩ witũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũcio arĩwe twatigĩirwo arĩ roho wa Ngai mũtũteithia rĩ, nĩoĩ. Ũcio twatigĩirwo arĩwe mũtũteithia nĩoĩ. Ũcio twatigĩirwo arĩwe mũtũrũĩrĩri nĩoĩ. Mwarimũ witũ nĩoĩ. Mwalimu wetu ni mkubwa. Witũ na ndarĩ rĩtwa atĩ rĩa principal atĩ kana rĩa headmaster atĩ kana rĩa headmistress. Mwalimu wetu mkubwa anajua. Bwana asifiwe sana. Na niwe ndĩrenda tũtuĩrie kĩrĩra harĩ we. Tũkũũrio ũyũ mwalimu na tũkũmũthumbũra. Ici tutasumbua tukiwa na maswali na ni lazima atujibu. Bwana asifiwe sana. Hehe demwe kana kamwe koririo twathomaga nako ni mwalimu. Ng'ania we utondoiraga niki? Niki gitumaga utondoire? Akiuria mwalimu atĩrĩ twĩkĩrathi. Ũrajoria ndoiraga niki? Na ona ũyũ nĩ atondoiraga na ndĩramũria na akĩgũtha mwalimu na agĩthiĩ. Karĩ kamũndũ ka mang'ũrĩ tondũ korio nĩ gatondoiraga niki? Akiuga na ng'ania nĩ atondoiraga na ndũmũragia, wachana na mimi. Na ndacokire thukuru na no mũndũ very prominent ona mũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũthia akamũria na rĩu rĩ ũtondoiraga niki? Bwana asifiwe sana. Ibi ũkĩrũthĩrĩria rĩ, nĩ ũrataũkwo ũkona ta Saitani ohoretwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũi kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, mũtũra muoyo rĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai. Ithuĩ tũtitungataga ngai cia mĩhianano na ithuĩ tũtiambararagia ngai cia mbari. Nĩũrona Saitani ta ohoretwo. Kĩũria kĩu nĩ ngũkũhe time. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩgetha he nyamũ ciĩtagwo project. Andũ manaheo college, manaheo thukuru, na project nĩ ũheagwo time ya gũthiĩ kũmĩkĩra na kũu nja. Ũgoka nayo ũmĩthondekete. No amenya agatikĩte project, ndicoketie project, aganginyĩtie agakĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũigua mawoni maku. Ona mayo ũracokia nĩ mega, no nĩngwenda ũthiĩ wĩcirie na ũke na gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Na arĩa manjokagĩria inbox-inĩ mũnjokerie inbox-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrata ũyũ witũ rĩ, mũrata ũyũ ndĩrakwĩra nĩwe wĩ thĩiniĩ waku rĩ,
mukuhiririe muno nigetha tumenye atiriri twi mahinda-ini mariku twi nuthu-ini ya ihinda ona uguo ndu no tugutwiria kana twi mahinda-ini meri na nuthu Bwana asifiwe sana. Kana twi matuko-ini mariku. Tari niguciragia uhoro wa mume na Kristo. Niguciragia uhoro wa mume na Kristo. No nduri ingĩaria rĩ no ũhinge kanitha. No ũhinge kanitha. Ũrĩa ingĩaria ndĩgĩthire. No ũrĩa ingĩaria ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩhinga kanitha. No ũhinge mũndũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Theuda. Theuda atĩ nĩ arĩ na andũ mamũrũmagĩrĩra netuaga mũndũ ma. Atĩ no ũndũ ũcio rĩ wacokire ũgĩũka ũgĩthira. Na nĩ wĩra wa Mwathani ũracirĩrĩrwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Gamalieli. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Nathanieli. Nathanieli nĩ kũira araira akanyarara itũra na akarĩira na ikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi ndarona Mwathani tokire. Na nĩ ngwenda tũcoke rĩrĩ ũnene-inĩ witũ. Nĩ ũrutani mũritũ. Ũgĩthitũkana na mũnene fulani handũ mũkawa-inĩ rĩ, tondũ gũkũ Kenya nĩ gũkĩrĩ kaũndũ kau, no nginya ona kĩnyũthi-inĩ anene magathiĩ na mabodyguard mwena ũyũ na maprince na maprincess mwena ũyũ, queen kana king gatagatĩ, ũkamenyeka king harĩa. Ũngĩthite harĩrio mũkorere haya kawi gũkũ mũnene ũyũ akĩrĩ ng'ania nĩ makaga nĩ ũthitũkaga. Bwana asifiwe sana. Uyu ni ng'ania. No reke njuge rĩngĩ nĩ to gũkũ mũndũ wothe wĩna maguta sana mothamaki no ũthitũke. Tondũ no ngĩrora mũndũ ta Arauna Mũjebuzi rĩ aina mũkire ũguo gĩtũngana na mũrũ ithe witũ Daudi, na Daudi ndaramaka akĩmũria mwathi wakwa kaĩ ũngĩũka gũkũ ta njĩrĩte tondũ nĩ amakire. Kĩmwĩra hĩndĩ gũkũ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano mĩhang'o ĩrĩa Arauna eheire rĩ nĩyo tũkoragwo nayo ũmũthĩ, no he kĩrĩa gĩgũtwarĩte David camba-inĩ ya Arauna Mũjebuzi. Ona kũheana kũrĩa heanaga indo rĩ gũtiarĩ gwa kawaida tondũ wa kũpanic. Ĩyo mĩtĩ ya kũrugĩra mago hokire nĩkĩ ũgĩrire kaĩ kwĩna mũthiro ka kwĩna kĩ oi mũndũ wa Ngai nĩ woka gwakwa. Icio ngũ cia kũruta igongona ndenda wone kũheana gwa kũhũma na gũtengerio nĩ ũndũ ũrĩa wona. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre ũrutani-inĩ wa thĩiniĩ mũno na ndĩmũtarĩrie meciria ma gĩthire na tũcoke twarie ũrutani wa mũndũ ũyũ witũ, mũrata ũyũ witũ twatigĩirwo, mũteithia ũyũ witũ, our helper. Aroiga atĩa, aratũruta atĩa, ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩngũmũhe time tondũ ti ũndũ wa kwaria ũmũthĩ na ũthire. Nĩngũmũhe ihinda ona twarũga raini ĩyo ndirikana harĩ ona project na ndũkarũge mbere ya ndarama tũthiĩ. Wacha nĩ acokia meciria makwa kuota. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre ona ti practice
nĩ tũ interview tũrekwo. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũyũ ũhoro na nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, na ndũguũragĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũguũragĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ugaga atĩ Roho nĩaririe thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Tamaka Roho wa Ngai aririe thĩinĩ wa Archbishop witũ, ũndũ ũrĩa ngũbangĩte gũthiĩ gwĩka ndatiga gwĩka. Andũ arĩa taũkĩra nĩ maũndũ muga Roho wa Ngai nĩ mũtheru, niĩ ndĩraiguĩte gwĩka kĩũndũ bamĩrĩ ĩyo yanyona-rĩ ĩkainia mũtwe, andũ acio manyona-rĩ makainia mũtwe, mũrata ũcio wakwa anyona-rĩ akainia mũtwe. No Tamaka rĩrĩa thire kanitha ndarĩrio nĩ Roho Mũtheru kũgerera ndungata-inĩ ya Ngai. Roho ũcio wĩ thĩinĩ waku warahũrwo, waririkanio, rũgendo nĩ rũraihu. Tarĩu tareke ngwĩre rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Moses na kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩmumĩte thutha, na maya nĩ maĩ na nĩ makinya mũico. Kĩrĩndĩ gĩtiruthagĩrĩria Ngai, na nĩho ndakwenda ndũkae kũhĩngĩka. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩtiruthagĩrĩria Ngai, kĩruthagĩrĩria mũtongoria wakĩo. Hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite wega na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Ngai wa kĩrĩndĩ akoragwo arĩ mũtongoria wakĩo, na nĩkĩo maandĩko moigaga ũrĩa ũkahĩtithia, tondũ Ngai nĩoĩ kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩhokete. Tarĩu kĩrĩndĩ kĩingĩ haha nĩkĩ njĩhokete. Si Bishop alisema na unatosheka hivyo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩhokete Musa, kĩhokete Musa. Ũguo Musa ndangĩahĩtithirie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, na nĩkĩo Ngai nĩ kwariaragia na Musa. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Makinya maĩ-inĩ, rĩrĩ nĩ iria, na thutha ici thũ yaya amena Kristo, amena Mũisiraeli me haha, mũmena Mũisiraeli haha, thũ ya Mũisiraeli thutha. Na mũndũ ũyũ wa kawaida, mũndũ toĩ kĩgongona ũrĩa gĩakagwo, Mwathani arogocwo. Mũndũ toĩ ũrĩa maru maturagio nĩgetha ahoe Ngai. Mũndũ ũyũ okwĩrwo nĩ tũthiĩ, agathiĩ. Aya atĩ nĩ kũrathamwo ũmũthĩ, nĩtũroima kwa Firaũni. Tũthiĩ kũ? Bũrũri wa iria na ũkĩ. Arathi kũrĩa tondũ wa iria na ũkĩ. Bũrũri wa kĩĩranĩro. Kũrĩa twathiĩ-rĩ kwĩ macungwa marĩa manene, tondũ andũ harĩ ũrĩa mataragĩrio na harĩ ũrĩa manyitaga. Na makĩrana-rĩ, tũkundi-inĩ twa atumia-rĩ, ũrĩa ciameranaga atĩa? Ũreciria maragia irĩkũ? Ta njĩra andũ magĩcokanĩrĩrio marĩe gatũrũme na nyeni ndũrũ na marĩage gothe na maruruma. Tamaka ũmũthĩ kila mahali kunapikwa nyama. Kwani ni sikukuu gani kũrĩa andũ mataerewaga? Ta wĩcirie ũhoro wa Simeoni Mũkurene na wĩĩkĩre kĩrĩndĩ-inĩ gĩtarĩ ũndũ kĩoĩ, na nĩgĩakinya rĩrĩ harĩa iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haya, reke twarie rĩu ta thirikari nyinyi. Sasa manzeni wewe, ni nini wewe? Ũratũruta na kũu, ũrona nĩtumĩtwo nĩ ngũri thutha. Na tũtiũĩ gũtubĩra ithuĩ. Rĩa mũico we wathire swimming-inĩ-rĩ, makona Musa oka akagũtha maĩ, mũkagĩa njĩra.
tareke ngwire generation ni gutiri hindi gutari gwako generation makoiga atiri hii huyo mzee ni mnoma anakopewa hata na maji na muogo marona Musa ndenda gukuonia uhoro uria mundu onaga mundu uria uramurithia na uria uramutongoria. Bwana asifiwe sana. Huyo mzee ni mnoma. Imagine huyo ni magician areka mayo uguo. Bwana asifiwe sana. Mwihoki mundu ni murume tondu nitutigiirwo roho mutheru wa Ngai. Riu menya we ni guthurwo thuritwo no kamurwo. Bwana asifiwe sana. No getikirio gukorwo wi thirito-ini ya roho mutheru wa Ngai na kiu ni kiama. Ni kiama kia Ngai gikuringa ni roho mutheru wa Ngai ukuringaringaga agakwira ikara thi thikiriria mugambo wa Ngai. Thikiriria uria kwanyu mucii kurero. Thikiriria riboti ya kwanyu. Bwana asifiwe sana. Thikiriria mugambo wa kwanyu. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa mundu ni gukoragwo na kiria Ngai endaga. Ni gukoragwo no undu uria Ngai endaga thiini wa mundu. No ngimenyerera undu ucio ni waturania na Ngai miaka itari muthia. Jaya mundu ni gathuru mundu-ini ka hekalu karia Saitani atwarire mwathani witu Jesu Kristo akimuonia uhoro wa mothamaki mothe mathi, akimwira unginduriria ndu ugose maya mothe ni ngukuhe. Thiini nikuo kwendaga utatu mutheru na utakatifu wa Mungu. Noja wonaga maundu ngari thaka manyumba mega tondu umundu wa Jesu Kristo ni wahaicirio gathuru mundu-ini ka hekalu. Umundu wa mwathani uria ciaritwo naguo ukionio mothamaki mothe mathi. No kiria kiari thiini wa muro wa Ngai gitingietikirire mwiri uyu uinamirire indo cia muhuro wa riwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amurathime. Na Ngai witu ni amwendete. Ndamutigira homework iyo na nijui ni mukumiruta wira ucio. Na kuri no ria roho wa Ngai egukuministera tondu ni roho mutheru wa Ngai. Na nie nikiuria ndoria. Bwana asifiwe sana. Niko ona kedia utidage gimcokia na haha tondu tutitigitie haraihu. Tumiranie kuguririe no uyu ni Ngai. Tabite ritwa riaku na capital letter John Githire ucio ndari undu oi. No kiria githiini wa John Githire ni roho mutheru wa Ngai. Kiria githiini waku Mirimaina na Wangeci Blessed na Mary Njoroge, kiria githiini wanyu ni roho mutheru wa Ngai. Niguo kwiraga atiri ai na ndukagerie gukoma umuthi ni tuigwe uria roho wa Ngai aroiga, tuigwe uria ndungata ya Ngai ekwaria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni arandeithia muno uhoro wa maroho uria maoparetaga. Na tareke ngwire gutiri roho wituite muhonoki ta roho wa daimono wa kunyarira hekalu ino ya Ngai ino. Roho ruranyarira hekalu ino ya Ngai ni roho ruretwo muhonoki. Ndiye kana ni wanyita tukiuge amen. Bwana asifiwe sana.
na tareke ngwire undu uthamaki wa Ngai ndugathira. Nducio wikiraga ngoro ino yakwa hinya muno. Uthamaki wa Ngai ndugathira, ni wa gutura tene na tene. No uthamaki wa Ngai ndugacinu na mwaki. Uthamaki wa mwiri, nja ya mwiri, to mwiri niguo gakorwo gicinu. Uria unaga maathani 10 ma Ngai niguo gacinu. No uthamaki wa mwene mwiri na wa maundu maria meriragirio ni mwiri onaguo ni ugacinu. No uthamaki wa Ngai ugutura uri uthamaki wa Ngai. Hinya wa Ngai ugutura uri hinya wa Ngai. Utorania wa Ngai witu ugutura uri utorania wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Menya kiu gi thiini waku nikio kiaragirwo. Tariu muthi ni hurirwo thimu muno ni andu aingi, na mekwaragiriria uhoro wa kihunjio kia rucini. Majira na ngimandumira nginya audio ya iroto. Bishop ni gucererwo ndacereirwo ni gukwira undu muno na muno, no ni ndarekondete kiroto giki nditina muthenya muna. Ndigiro wari uhoro cio ndamaka, na ni andu tumiranitie ngoro na utungata-ini. Ona mundu ngikwira ni gucererwo ni ukunyita, na tondu na ficio ti uri ukerekagiririo kuri andu ugakinya ati wi mucererere ukonana nema Ngai ya undu-ini cio. He mutumia umwe ujirire ni twaigua na ni twanyita, tuhe ihinda ritanyihiire ria thikũ 7 andu mebange. Nohoro tuhe ihinda uguo roiga niguo Ngai athanite, nduri nja ya uhoro. Na nie ndimuonie no ndimwire no umwanjira utongo uria Ngai oigite ni ekurathima andu ake naguo. Matiko Ngai ndekuneana utongo cio moko matheri. Ni kuri na andu Ngai akoragwo akihuthira na njira ya magegania muno, na njira nditu muno. Bwana asifiwe sana. Umwofosirwo kuingira ngari kuma na ikuru aikurukio kianyone na hura thimu. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai ni thengio. Ni wega Ngai go confirm magondo. Ni tukwamukira no tutikwamukira oro uguo. Bwana asifiwe sana. Ukuri wikuo no ni ithuĩ tũgwĩkũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndukanyarare mũgambo wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ nyuma na andũ aingĩ mũno a Gĩthũrai 44 maroigĩte nĩ megũka ira, na megũkaga mokire kĩroko tene mũno. Mutumia ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩra ũndũ na ndũgakũmakie. Niĩ ndindoka kũrĩ we gũkwĩra ũhoere ndĩ mũrwaru, ona ndindoka kũrĩ we gũkwĩra nĩ ningĩirwo kĩama. Na ndigũkwĩra atĩ ndirĩ ndoimĩra nginya Mandalay Players kũrũgama hau mbere atĩ njoke ũhoere ndĩ mũrwaru. Ndamaka mũno. No kĩronda kĩaregete gũtuma mĩaka yothe ndahoneirio nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ. Ngĩrwo amũkĩra na ndũgatenyerere na ndũgathiĩ harĩa. Kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩa kũhonio wamũkĩre no kĩoyo kĩigĩrĩre kĩronda gĩkĩ. Kĩoire kiugo
Monthly prayer yariho na akioya maguta akĩigĩrĩra gĩtambaya kĩronda-inĩ kĩu, na ndoka gũcokia ngatho tondũ Ngai anjĩrire nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ũgũthiĩ. Roho Mũtheru wa Ngai, no rĩu nĩ ihinda nĩ menyete kwĩ Ngai ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ njiguaga ruo rĩrĩa wĩra wa Ngai Saitani arehotora kũũgũithia na akahũthĩra andũ. Njiguaga ruo nĩ arĩa mahũthĩkaga. Anjĩra niĩ rĩ, ona ndakorwo ndĩ mũkũrũ mũno rĩ, ndĩkĩrĩ hihi ta iga sister ũrĩa mũkũrũ, ndigũkuonia harĩa kĩronda kĩu kĩarĩ, no nĩngũkuonia mbica. Rekei ndĩmwĩre, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku harĩ ũndũ akũngaindaga wĩra-inĩ wa Ngai, anjĩrire ti kũnyarara ndananyarara, tondũ ndirĩ ndatĩra, ti kũnyarara ndananyarara rĩrĩa ũretana andũ arĩa erori moke mahoerwo, no nĩ njiguaga nĩ nyingĩrire nyũmba-inĩ ya Ngai. Kenjeterere. Bwana asifiwe sana. Mawĩra marĩa mena andũ nĩ tofauti. Mawĩra marĩa mena andũ nĩ tofauti. Harĩ ũnjĩrire agĩire na growth ya spinal cord na ndarĩrie, na akĩrwo nĩ gwĩkwo operation, na nĩ amenyete nĩ nja. Manjĩte nĩ megũka marĩ atumia na twĩ 44 na tũrĩ andũ ana, nĩ tũgũka. Nĩ makire nĩ mawĩko ma Ngai kũndũ ona ũtoĩ, kũndũ ona ũtoĩ. Nĩ ngĩire hinya nĩ mawĩko ma Ngai. Gũgĩtuĩke na growth thĩinĩ wa spinal cord, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo monthly prayer ngiuga gũtirĩ mũndũ gwĩkwo operation, nĩ ndarega. Gũtirĩ mũndũ gũikio kahiũ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa atĩ ndahũthĩrire, na recording menacio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũikio kahiũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nimekataa. Bwana asifiwe sana. Ndagĩtarĩ ũrĩa wonete mũrimũ ũcio amwĩtire mũrogi, nĩguo anjĩrire, we ni mchawi. Watu wako na uchawi kali. Hiyo kitu ulipeleka kwa uchawi katolewa. Ndamũcokeirie. Roho wa Ngai akĩmũteithia gũkira. Andũ nĩ manyitĩtwo guoko, nĩ matambũrũkĩirio guoko nĩ Ngai. Ũngĩ nake watunyĩtwo mũgũnda Kĩrĩma Mbogo hakuhĩ mĩaka 30. 30 years. Na mũgũnda ũgatunyanwo na ũgatunyanwo. No Ngai agĩũka Ngai tondũ nĩ Ngai. Na mũgũnda ũkĩmũcokerera. Njĩrire Ngai no njage maũndũ maingĩ, no ũyũ nĩ ũira. Ũyũ nĩ ũira wa gũtũma rĩtwa rĩaku ndĩrĩarĩrĩrie ndĩ mwega kana itarĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Njuge Ngai nĩ ekaga. Ũguo gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai witũ arenda gũtũtwara, kana gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai arenda gũtũrũgia, kana gũtũkinyũkithia, niwe ũrarega kuma harĩa ũrĩ. Ni wewe. Tondũ ndũrenda kũigua, ndũrenda gũthikĩrĩria. Rekia nyeki ũnyitĩte ũhonokio. Rekia kĩrĩa wĩna kĩo ũrathimwo. Hallelujah.
tondu Ngai nĩ Ngai. Ũguo gatagati-inĩ kwa ũrutani ũrĩa wothe tũkoretwo naguo, ndũkoretwo wĩ wa tũhũ, ariũ na ithe witũ. Mahoya marĩa tũhoete ti ma tũhũ. Andũ a Ngai, ikarai mwĩharĩirie, tondu kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana, na Ngai amũrathime. Na nĩ kũrĩa tũkwĩrĩte magoka rũciũ Wednesday, ndikũririkanaga, nĩ tũkoragwo na kĩhunjio kĩa Jambo Radio, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩrirĩirie, reke tũtũngane Thursday. Thursday ndigakorwo na ihenya, ndaingĩra kũu rũcinĩ, Thursday na Friday ngatinda kũu njetha-inĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ũndũ wĩna thĩna. Ariũ na ithe witũ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: nayo mĩaka ĩyo ngiri yathira, Saitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Warũthĩrĩirie we nĩ ũrona Saitani tohoretwo? Haya, na oimire ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbara, naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Ĩyo tuigane project. Na nĩ ngwenda anja. Na rĩrĩ, tigagai gũkoma, ĩkagai research ya maũndũ mamwe. No ndũgeke research ya kũgugũ, nĩ research ya maru, gũturia maru. Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ Google-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ Google-inĩ, thĩinĩ wa gũturia maru na gũthaithana. Ona Musa ti kũgugwa ngugire ũrĩa gũthiĩ kwambararia mũtĩ na igũrũ nĩgetha ciana cia Isiraeli ihotane. Haleluya. Nĩ kwambatambatire, nĩ ikinyoire. Tũtagwo gũkora andũ aingĩ makĩingĩra Google-inĩ marore kana Saitani nĩ muohore. Weciria gũkora kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũgũkora? Ũreciria nĩkĩ ũgũkora rĩu? Ũkĩra. Haya, laini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ: na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraro kĩa andũ arĩa aamũre, ona itũũra rĩrĩa rĩende, na gũkĩgwa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmanina. Reke tũthome laini ya 10 tũnyitithanie. Nake mũcukani ũcio wa mahĩtithagia agĩikio thĩinĩ wa iria rĩrĩa rĩa mwaki na obiriti, ugameni. Na kũu kwĩ nyamũ ĩrĩa onayo, ona mũrathi ũrĩa wa maheni. Nao nĩ gũtũũra megũtũũra manyariragwo mũthenya ona ũtukũ, tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrora Gogu na Magogu nĩkĩ? No mũtikangugũ andũ a Ngai. Haleluya. Nĩ tũkũrora, Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ wahane ha gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gogu na Magogu. Nĩ ndoigĩte nĩ tũkũgweta, nĩ tũkwaria ũhoro wa Gogu na Magogu. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre laini ya 10 ngũcokerera nĩgetha ũigue. Nake mũcukani ũcio wa mahĩtithagia. Mũcukani ũyũ wa mahĩtithagia rĩ, nĩ ũyũ Ndamathia, nĩno Saitani. Na nĩ ũĩ ciama cia Ngai witũ itiranĩrĩrwo, no nĩ irekĩra kanitha wa Ngai hinya. No ciama cia Saitani na Ndamathia na andũ ake ciĩkĩragwo billboard-inĩ. Ũkai muone. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ũkani muone. Mũndũ roimĩte kwa ngoma, muone ũrĩa ararĩaga andũ. Na inyuĩ mũtirĩ mweta mũndũ wa kwa Jesu Kristo
guti mundu wa kwa Jesu Kristo ri wathi kwa micemani-ini ya daimono tumoni uria Jesu witũ ambagwo mũtharabainĩ na akariũka no inyuĩ nĩ mwĩtagwo thamaki-inĩ wa nduma na mũgathiĩ tũgũkũrana atĩa monabii maya ma nduma rĩu nĩ tũkũmatangatha rĩu nĩ tũkũmanĩrĩra tondũ ihinda rĩa kũhithĩrĩra nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũgoka ma Kristo aingĩ a maheni. Tũkũmenya atĩa andũ arĩa marĩ a maheni? Na nĩwamenya nĩ tũta-erase maũndũ marĩa tũkoretwo namo na tũkũrĩte namo. Maingĩ mamo nĩ tũkũ-erase. Ta rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ matrustaga kiugo pastor, bishop, reverend, apostle. Makaga gũtrust Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũhĩtithĩtie andũ aingĩ mũno njĩra. Tũgĩciria ũhoro wa mũcukani ũcio wa mahĩtithagia agĩikio thĩinĩ wa iria-inĩ wa iria rĩrĩa rĩa mwaki na ũbiriti, na kũu kwĩ nyamũ ĩrĩa onayo ona mũnathi ũrĩa wa maheni nao nĩ gũtũra megũtũra manyariragwo mũthenya ona ũtukũ tene ona tene. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference area ĩno kuma haha harĩ 7 gũkũ gwĩ 6 7 8 9 10 na nginya na 11 nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa mabuku tofauti. Nĩ tũkũingĩra kahora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli hanini nigetha tũtaũkwo na Ezekieli na Zekaria nigetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tũgũthiĩ kahora na tũgũka gũtaũkĩrwo hau Gogu na Magogu nĩa na nĩkuo kũu. Tondũ wahota gwĩciria Gogu na Magogu nĩ kũrĩa ngora ciumaga, nĩ kũrĩa maũndũ mega marĩ. Nĩ tũkũigua nĩ atĩ ũguo Gogu na Magogu nĩ kuuga atĩ no tũtigũteng'era harĩ Gogu na Magogu. Reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ mĩaka 1000 yathira Saitani nĩ akohorwo rĩ, oime kĩoho-inĩ gĩake rĩ, we warũthĩrĩria nĩ ũrona Saitani temuohore. Warũthĩrĩria nĩ ũrona ihinda rĩu rĩa kuohorwo kwa ndamathia ta kũrĩ gũkinya. Nĩ ũrona ihinda rĩtwanyitithania nĩ tũkũhĩtia, tondũ naguo nĩ ũrutani ũngĩ wĩ thĩinĩ mũno na nĩ ũrutani mũnene mũno. Tũrabatara gũikarĩra thĩ na ndikwenda ũrĩ ihinda inene, no rĩrĩ nĩ wega gũtarĩria andũ a Ngai kahora kahora nigetha andũ a kũnyita manyite na andũ a kũigua maigue. Kamũira tũrĩũka haha nginya TV-inĩ ici gwĩtio marũa ma theology nĩ tũgũka gwĩtio, tondũ nĩrathomithio ũhoro wa kũguũrĩrio rĩ gĩthire wa nding'ũri ũthomete theology nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Tondũ nĩ ũroka gũtũruta ũhoro wa kiugo kĩa Jeremia rĩ, wathomagĩra university rĩkũ? Nĩ gũtica kũraticwo, nĩ practice andũ mareka. Amen. Ũhoro wĩ njĩra, mbura ya maruru me thutha. Ithuĩ nĩ kũhanda tũrahanda, kũrĩ ciana ikũmerera moko-inĩ maya maitũ, itungate Ngai wega ona gũtũkĩra. No ithuĩ tũtikũrũgama ithenya-inĩ rĩa Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai mũnene rĩa kwendia mũthamaki wa thamaki, kũneana mbeca cia kĩgongona cigũre muoyo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rwa Eli na nyũmba ya Eli yathirĩire kĩgongona-inĩ. Na maandĩko moigaga Eli kĩarĩ kĩmũndũ gĩtungu mũno, ũguo Eli no tahunjie mahinda maya ũguo na arĩngĩ marĩ atungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ũhoro wĩho nake ũcio ũhoro arĩ o Ngai, no ũhoro
na warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Nĩ tũgũthoma ũhoro wocio ũhoro thĩinĩ wa haha, na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũmenye gĩtũmi gĩaku we ũkorwo wĩ hau. Ithe ndwamenya kaũndũ kamwe tu atĩ ũguo nĩ roho wĩ thĩinĩ wakwa, nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkwendithia ũhoro wa Ngai tiga Roho Mũtheru. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkwendithagia kũigua mũgambo wa Ngai na gũkorwo ho mahoya-inĩ ma rũciinĩ na ma hwaĩ-inĩ nĩ kiugo, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo gĩkinyagĩrwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na we wĩ mũgaire. Toria Ngai atĩrĩ, ũngaire ũndũ ũyũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga ngorwo na wendo mũingĩ wa kũigua kĩhunjio? Nĩkĩ gĩkoragwo ngorwo na wendo mũingĩ wa kwaga kũhũra wĩra wa Ngai, wa kwaga kũnyararithia wĩra wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga? Tondũ thĩinĩ waku gwĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmaga nyende kũigua na nyende gũtuĩria? Tondũ nĩrenda kũigua ũrĩa kũrarutanwo. Ti kuga Petro akĩhunjĩria andũ kĩrĩndĩ, Roho Mũtheru wa Ngai oka, atĩ roho ũcio ndarĩ thĩinĩ wa Toma, arĩ o igũrũ rĩa Toma mũtwe-inĩ wake. Ti kuga Petro akĩhunjia Mathayo arĩ toro, hawakuwa merara, githĩ Roho Mũtheru nduokire igũrũ rĩao othe. Ti kuga atĩ James arĩ toro, no Petro nĩwe warathũkire akĩarĩrĩria ũcio Roho Mũtheru wa Ngai, akiuga aca ũguo mũroiga tiguo inyuĩ andũ a Judea na andũ a Jerusalemu, ona korwo nĩ kũrĩa tũrĩtwo, tondũ kĩrĩa kĩaingĩrire thĩinĩ wake nĩ Roho Mũtheru, na nĩguo wĩ thĩinĩ waku, na nĩguo ũrakwendithia ona gũkorwo thaa icio utakomete. Twatigia hanini tũkinye mũthenya wa Wednesday, twatigia dakika 9 tũrũge mũthenya. Bwana asifiwe sana. No kaigua no ũrenda gũthikĩ, tiwe nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na wekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ Ngai, nayo ngoro yaku ĩkĩenda. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ ndakũhe wĩra wa kũruta. Tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ wa Gogu na Magogu, tũmenye nĩ matũ maya na tũmenye nĩ ndũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na harĩ ona kĩũria kĩngĩ ihinda rĩrĩ haha ũguo chapter 20 verse 7, 8, 9, 10 hena ciũria ithatũ. Hena kĩũria gĩkĩ kĩa chapter 7 na gĩkĩ Gogu na Magogu na gĩkĩ kĩa number 10. Harĩ ona kĩũria kĩ haha, na Roho Mũtheru wa Ngai witũ nĩ egũtũruta. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twakinyia verse 10 no ndakwĩra nĩ tũgũthoma reference iria ciho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ harĩ ingĩ to nginya ikorwo ciandĩkĩtwo haha mwena-inĩ hau ũnyitage mũno. Nĩ harĩ iria Roho wa Ngai ekĩraga thĩinĩ wakwa ngamenya nĩ maandĩko mana, nĩ maandĩko mana, nĩ maandĩko mana. Bwana asifiwe sana. No cio nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩu ngũgĩciria God's child no atigire kũhĩngĩka nĩ reference icio nĩ ciatigire rĩu gũkũmakĩra ngwĩciria nĩ mwamenyerire. God's child kũhĩndĩ anjĩrĩte nĩ arigagwo mũno kũrĩa ciumaga. Nĩ wamenya rĩu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkwĩraga nona kiugo gĩkĩ nĩ gitũ, nĩ gĩa kũũmĩrĩria arĩa marĩ aitũ, agakwĩra atĩrĩrĩ ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩna, ũkaingĩra ũngĩmwathĩkĩra ũhoro nĩ ũhũthaga. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩna rĩroiga ũndũ mũna, Roho wa Ngai nĩ akũgaindaga kahora ũtekwĩgũmĩra. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩna ũrutani mũna. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Noguo Roho wa Ngai agũtongoragia. Na nĩ kũrĩ mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ kana ũrĩa mũndũ athiaga akahumbũria buku ũguo akoiga hau nĩho egũthoma atĩ kana nĩ mahĩtia nĩ tũrĩcokerio nĩ andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuothe twĩ kĩrathi na mũreke tũthomithio nĩ mwarimũ witũ. Na tondũ mwarimũ witũ ndatũkũmaga rĩ,
na hĩndĩ ya gũtũkũma agatũkũma rĩ, hĩndĩ ya gũtũthaitha agatũthaitha rĩ, mũreke tuonekane nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũcoka tũnyite ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia narĩo tũrĩtwarithie. Ndĩrona ta twarĩkia kũguũrĩrio, Ngai angĩtĩkĩria, angĩkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na Roho Mũtheru wa Ngai angĩtĩkĩria, ta tũngĩnyitithania Jeremia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩgetha ĩthire narua, tũrĩkie narua. Na wona twarĩkia tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ. Macio nĩ meciria ma gĩthirĩ, tondũ hau ti Roho wa Ngai ũnjarĩirie, nĩ gĩthirĩ ũreciria kũnyitithania Jeremia wa rũcinĩ na wa hwaĩ-inĩ. Na ndakwĩra ti Ngai ũnjarĩirie akanjĩra nyitithania. Aca, nĩ ndikũigĩrĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ meciria ma gĩthirĩ. No ũmenye he andũ Paulo oigaga macio nĩ meciria makwa, no mũririkane ndĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia Roho waku Mũtheru nĩwe ũkoragwo thĩinĩ witũ. Roho wa Ngai, tũrute no tũthomithie ũhoro wa matu-inĩ, no tũrute ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, no tũrute ũhoro wa Ngai Ithe Jehova Jireh. Na tondũ mũtũraga mũnyitanĩte mwendaine, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũtũranĩtie hatarĩ ona ũmwe wanyu ũcambagia ũrĩa ũngĩ kana agokĩrĩra ũrĩa ũngĩ, ngwatanĩro ĩno nĩ twamĩinamĩrĩra mũno. Ũtheru ũyũ wanyu nĩ ndaũinamĩrĩra mũno. Wendo ũyũ wanyu nĩ ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ thengio Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ nĩ ũtatũ mũtheru ũrĩ hinya mũingĩ. Roho Mũtheru wa Ngai, ohora mĩrĩ ĩno itũ na njĩra ya gũtũthomithia kiugo gĩaku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na wĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ, na nĩgetha andũ aingĩ mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Ndahoya kĩrathimo, Ngai ũtũrathime nakĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ũtukũ ũyũ kwĩna nduma kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, ti thĩ yothe ĩna ũtheri na ti thĩ yothe ĩna nduma, no twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa kũrĩ ũtheri nĩ gwaku, ona gũkũ kũrĩ nduma nĩ gwaku. Nĩ kũrĩ me mĩthenya kwao nĩ wĩra mararuta wa mũthenya, no kũrĩ marĩ wĩra wa ũtukũ gũkũ tũrĩ, na kũrĩa guothe kũrĩ nduma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũrĩ nao. Mwathani, hotithia andũ aya gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, matikage kũgrab kana kuoya ihinda rĩrĩ, meke ũrĩa ũroiga na ũrĩa ũrathana nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ũtatũ mũtheru, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ngwatanĩro yanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ũtheru wanyu. Tũrathimirei wĩhokeku, tũrathimirei ũtungata ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ irorete kwĩhanda thaa thita itigĩtie hanini, na nĩ njũĩ nĩ tũkuonana mathaa-inĩ ma thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũingagĩra thaa 4 live, no kuma thaa 2 nginya thaa 4 tũkoragwo arĩ repeat. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũhana, na kuma thaa 4 ithiĩte ũguo na nuthu irorete ũguo, tũkaingĩrĩra o hau tũkaria live ũhoro wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona gĩake. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Tuonane rũcinĩ. Bye bye. God bless you.